kirewega wanyonia ma makeria ayori rodega romaruke ekia odirikanaga eriganera nane oje kirewega wanyonia ma oya Tugushokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe ithe wa kiongona kia muci wa matu-ini yo tutwite matigari ni undu wa tha ciaku thengiu Ngai ni undu wa muthenya wa Sunday we watuhe tuke tugushokeria ngatho na tugutie na tuge ni uhotaga mwathani twage kunengera ngoro citu na meciria maitu tutungatire twa welcome noho waku mutheru atutungatire atuonekane maundu-ini maitu mothe tukiambiriria ukoro ri Ngai gitagati ona kiinikiro ni tondu wi mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahona twacokia ngatho rwimbo rwa kwanjiriria ni ruria rweru page 29 rukuru 21 he maguta tawa-ini kwaya mutwanjiririe
kĩrathiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Luka 15. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, na tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkira mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũthingu. Johana 14. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugu wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũndũ ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinyĩre gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamari, gaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Ũtue ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani turumũra iroma citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha the night tũkũina rwĩmbo 208 hoya. Oh
twikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Bwana Yesu asifiwe. Njitagwo Bwana Muturi, ndi haha kunyitanira ithomo rĩa mbere rĩa tũkuona ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa mbere page 411 magana mana ma 11 twambĩrĩrie hau kamũhari ga 11. Athamaki wa mbere chapter 6 mũrango wa 6 twambĩrĩrie hau kamũrango wa gĩcunjĩ gĩa 11. Namba cia kuonanĩrwo nĩ magana mana na 11 411. Gwĩciria twĩ hamwe no tũtwarane. Na rĩrĩ kiugo kĩa Ngai gĩgĩkinyĩra Suleimani agĩkĩrwo atĩrĩ, hahoro wa nyũmba ĩno ũgwaka-rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrũmagĩrĩra irĩra ciakwa cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na wĩkage maũndũ ma matuĩro makwa ma ciira na ũmenyagĩrĩre maathani makwa mothe ũthiage na mĩthiĩre ya kũrũmĩrĩra-rĩ, niĩ na niĩ nĩngatũma kiugo gĩakwa gĩikare kĩrũmĩte ũhoro-inĩ waku, o kĩrĩa ndarĩirie thoguo Daudi, na nĩngatũũra thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli na ndigatigana na andũ acio akwa a Isiraeli. Suleimani agĩgĩaka nyũmba ĩyo akĩmĩrĩkia. Tũrũge tũthiĩ o mũrango ũcio wa chapter 6 tũthiĩ verse 23. Verse 23. Naho handũ hau hatheru mũno thĩinĩ akĩhathondekithĩria makerubi merĩ ma mbaũ cia mĩtamaiyũ, o rũmwe mĩkono 10 kũraiha na igũrũ, narĩo ithagu rĩmwe rĩa ikerubi rĩmwe rĩarĩ mĩkono 5, narĩo ithagu rĩrĩa rĩngĩ rĩa ikerubi rĩarĩ mĩkono 5 oro ũguo. Nakuo kuma mũthia wa ithagu rĩmwe nginya mũthia wa ithagu rĩrĩa rĩngĩ kwarĩ mĩkono 10, o narĩo ikerubi rĩu rĩngĩ rĩarĩ mĩkono 10 oro ũguo. Na makerubi macio merĩ marĩ o ũndũ ũmwe magĩthimwo, ona mwacũhĩrie oro ũmwe. Nakuo kũraiha kwa igũrũ kwa ikerubi rĩmwe kwarĩ mĩkono 10, naguo ũguo noguo ikerubi rĩrĩa rĩngĩ rĩatariĩ. 27. Na makerubi macio akĩmekĩrithia kanyũmba karĩa karĩ thĩinĩ mũno, namo mathagu ma makerubi macio macũhĩtio matambũrũkĩte, ithagu rĩa ikerubi rĩmwe rĩkahutia rũthingo rũmwe, o narĩo ithagu rĩa ikerubi rũrĩa rũngĩ rĩkahutia rũthingo rũrĩa rũngĩ. Namo mathagu marĩa mangĩ namo makahutanĩria gatagatĩ ka kanyũmba kau. Ningĩ makerubi macio akĩmahumbithia igũrũ guothe na thahabu. Verse 29. Nakuo kũu thingo-inĩ ciothe cia nyũmba ĩyo nene kũrigicĩria mĩena yothe thĩinĩ ona nja-rĩ, agĩgwacũhithĩria mĩhianano ya makerubi ona ya mĩtende ona ya mahũa mathunũkĩte. Nakuo mbaũ-inĩ cia thĩ cia nyũmba ĩyo thĩinĩ na nja
agĩkĩhumbithia guothe na thahabu. Na rĩu itoonyero-inĩ rĩa gũthiĩ handũ hau hatheru mũno agĩthondekithia mĩrango ya mĩtamaiyũ, nayo mĩrango ĩyo hamwe na hingĩro iria ikĩgamaga igũrũ rĩa mũromo, ona hingĩro cia mĩena yaruo ciarĩ gĩcunjĩ gĩa gatano kĩa rũhĩgĩro rwa hau ruothe. Agĩthondekithia mĩrango ĩrĩa ĩrĩ na mĩtamaiyũ, nayo mĩrango ĩyo akĩmĩicũhithĩria mĩhianano ya makerubi na mĩtende, ona mahũa mathunũkĩte. Agĩcoka akĩmĩhumbithia igũrũ guothe na thahabu ĩthiĩte ĩgĩĩkagĩrwo igũrũ rĩa makerubi macio, ona igũrũ rĩa mĩtende ĩyo. Verse 33. Ona ningĩ ũguo noguo athondekithĩirie hingĩro cia mĩtamaiyũ cia mũromo-inĩ wa gũtonya hau hatuĩtwo hekarũ, naguo mũromo ũcio warĩ gĩcunjĩ gĩa kana kĩa rũthingo rwa hau. Nayo mĩrango yarĩ ya mbaũ cia mĩthengera, nacio mbaũ cierĩ cia mũrango ũmwe ciarĩ cia gũthunanĩrwo, onacio mbaũ iria ingĩ cierĩ cia mũrango ũcio ũngĩ ciarĩ cia gũthuthanĩrwo oro ũguo. Nacio mbaũ icio agĩcicũhithĩria mĩhianano ya mĩkerubi, ona ya mĩtende, ona mahũa mathunũkĩte. Agĩcoka akĩmĩhumbithia igũrũ guothe na thahabu ĩnyitithanĩtio na kau ga gwacũhio Verse 35. Nacio mbaũ icio agĩicũhithĩria mĩhianano ya makerubi, ona ya mĩtende, ona mahũa mathunũkĩte. Agĩcoka akĩmĩhumbithia igũrũ guothe na thahabu ĩnyitithanĩtio na kau gwacũhĩtio, o ta ũrĩa gũthiĩte. Nayo nja ĩrĩa ya thĩinĩ wa ĩrĩa ĩngĩ akĩmĩirigithia na mahiga ma mĩhari ĩtatũ, ona mĩhari ũmwe wa mbaũ ndungu cia mĩtarakwa. Na rĩrĩ, mwaka wa 4 nĩguo gĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya Jehova gĩakirwo mweri wa Sifu. Naguo mwaka wa 11 mweri wa Furu, naguo nĩguo mweri wa 8, nĩguo nyũmba ĩyo yarĩkire gwakwo tuco twao tuothe, o ta ũrĩa mũhianĩre wayo wothe watariĩ. Tondũ ũcio akĩninire mĩaka 7 akĩmĩaka. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Amini
mwa shetani. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Nipe nguvu za kushinda, za kushinda safari njema ya Bwana na wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, yu kando yangu, yu kando yangu. Nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda, za kushinda ya Bwana, nahodha wa roho yangu. Yu kando yangu, yu kando yangu, yu kando yangu. Nafungua ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Tumahũrĩre rũhĩ tũigue ithomo rĩa kerĩ. Thoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka Atũmwo 12 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 17. Atũmwo 12 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 17. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1248, 1248. Tũthome. Na rĩrĩ, ta hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa mũthamaki agĩtĩka kũnyarira andũ amwe a kanitha, akiũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ. Na rĩrĩa onire atĩ ũguo ekire nĩ ũgũkenia Ayahudi, agĩcoka akĩnyitithia Petro onake. Namo matukũ macio marĩ ma kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Na arĩkia kũmũnyitithia, akĩmũikia korokoro-inĩ, akĩmũneana kwĩ athigari ikundi 4 arĩa marangaga Samu ana mamũrangĩre. Na nĩendete atĩ gĩathĩ kĩa Bathaka gĩathira, amũrute hau amũrehe mbere ya kĩrĩndĩ. Tondũ wa ũguo, Petro agĩikario korokoro-inĩ, no andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra Ngai na kĩo. Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amũrute, ũtukũ oro ũcio Petro agĩkorwo akomete gatagatĩ ga thigari erĩ, ohetwo na mĩnyororo 2, na nĩ kwarĩ andũ a kũrangĩra korokoro kĩhingo-inĩ. Na atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra, akĩrũgama harĩ we, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba karĩa arĩ. Nake akĩgũtha Petro mwena, akĩmwarahũra, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka, ĩkĩgwa thĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhotore na wohe iratũ ciaku. Nake agĩka o ũguo, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre. Nake Petro akiuma nja akĩmũrũmĩrĩra, na ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio wekagwo nĩ mũraika nĩ wa ma, no kwĩgereria egeragĩrĩria atĩ nĩ kĩoneki onete. Na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere ona arĩa a kerĩ, magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kumĩra itũũra-inĩ.
nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene, magĩkiuma nja njokere hau 10. Na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere na arĩa a kerĩ, magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kumĩra itũũra-inĩ, nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene, magĩkiuma nja magĩthiĩra njĩra o ĩmwe, na kahinda o kau mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Na rĩrĩa Petro eiguire, akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya nama atĩ Mwathani nĩareketie mũraika wake akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona. Na rĩrĩ, arĩkia gwĩciria ũhoro ũcio, agĩthiĩ kwa Mariamu nyina wa Johana, ũrĩa wetagwo rĩtwa rĩngĩ Mariko. Na kuo nĩkuo andũ aingĩ monganĩte makahoya Ngai. Na rĩrĩa aringaringire kĩhingo gĩa thome, mũirĩtu wetagwo Roda agĩũka kũmenya ũrĩa wĩho. Nake amenya atĩ mũgambo ũcio waria nĩ wa Petro, ndaigana kũhingũra kĩhingo nĩ ũndũ wa ũrĩa akenete, no gũcoka acokire na thĩinĩ ateng'erete, akĩheana ũhoro atĩ Petro arũgamĩte thome-inĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte. Nao akiuga, we nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte, nowe akiuga agwatĩirie atĩ ũguo nĩguo. Nao makiuga nĩ mũraika wake, nowe Petro agĩikara o akĩringaringaga kĩhingo. Nao marĩkia kũhingũra makĩmuona, makĩgegeara mũno. Nake arĩkia kũmakiria na guoko, agĩcoka akĩmahe ũhoro wa ũrĩa Mwathani amũrutithirie korokoro-inĩ, akĩmera atĩrĩ, ĩrai Jakubu na ariũ a ithe witũ maũndũ macio. Akĩmatiga agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu nĩ ithomo rĩa Ngai. Thank you, Wajimi. Tũkũrũgama ithuothe tuge wĩtĩkio ũrĩa mũndũ etĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩithĩrwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo rĩrĩa akuĩtwo Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa Ngai, mũthenya wa gatatũ agĩkũrũka kuuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũ aciirithie arĩa mekuo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na guokanĩra mũtheru kuuma toro, na kũiguana kwa andũ arĩa atheru, na kuohorerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, na muoyo ũtakathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, mũthamaki waku nũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohanĩre mehia maitũ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũkũhonokia ũtũhonokagie thĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athanĩtwo, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ.
Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ. Ihoya rĩa mũthenya. Agamundiokia Jesu we mwene ni angwĩrĩire akĩndiokia haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩnana thutha wa ũtatũ. Ngai tũhoe. Ngai we gũikaria gwaku kũrĩa gũtangĩagwo gwathaga maũndũ marĩa mothe me igũrũ na thĩ. Twagũthaitha ũtwehererie maũndũ marĩa mothe mangĩtwĩka ũũru na ũtũhe maũndũ marĩa mangĩtwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũgwĩta praise and worship na Bethlehem mũke tũine na tũhoe. Tũrũgame. Toragosa Ngai moyo, Toragosa Ngai moyo, Toragosa Ngai moyo, Hallelujah, Jesu Kristo. Toragosa Ngai moyo, Toragosa Ngai moyo, Toragosa Ngai moyo, Hallelujah, Jesu Kristo. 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 Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. ndakenire rĩrĩa manjĩrire, Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ,
Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu. Atumia magatigae, Maundu manene magatiga mothe, marogere Jesu, marogera Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu. Ithuothe tugatiga Maundu manene turogera mothe, turogera Jesu, turogera Jesu, turogera Jesu, turogera Jesu, turogera Jesu. tugende ahotaga, Tugende ahotaga, tugende ahotaga, tugende ahotaga. tumugathĩrĩrie, Tumugathĩrĩrie. airatu magatiga Maũndũ manene magatiga mothe, marogera Jesu. airatu magatiga Maũndũ manene magatiga mothe, marogera Jesu. marogera Jesu, Marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu. moigende ahotaga, Moigende ahotaga, moigende ahotaga, moigende ahotaga. mamugathĩrĩrie, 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 mamugathĩrĩrie. moige nĩ kĩhoti, Moige nĩ kĩhoti, moige nĩ kĩhoti, moige nĩ kĩhoti. Gũtirĩ wa kũhananio na Jesu, Gũtirĩ wa kũhananio nawe, gũtirĩ wa kũhananio na Jesu, gũtirĩ wa kũhananio nawe. ũrĩ Ngai, We ũrĩ Ngai, we ũrĩ Ngai, gũtirĩ wa kũhananio nawe. nĩwe njire Baba, we nĩwe njire, we nĩwe njire, gũtirĩ wa kũhananio nawe. nĩwe nisi Baba, We nĩwe nisi, we nĩwe nisi, gũtirĩ wa kũhananio nawe. hakuna wa kufanana na Bwana, Hakuna wa kufanana nawe. hakuna wa kufanana na Yahweh, Hakuna wa kufanana nawe. hakuna wa kufanana na Nisi. Hakuna wa kufanana nawe. Wewe ni Mungu Baba, Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna wa kufanana nawe. wewe ni Mungu Baba, Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna wa kufanana nawe. gũtirĩ wako hananio na Jesu, Gũtirĩ wa kũhananio
Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũnyihĩte mũno twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twĩna ngatho nyingĩ mũno ona mũhera wa ngoro citũ Baba mwega wa kĩrĩkanĩro, tũgĩkwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ marĩ mothe Ngai. Tũgagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai mũnene. Tũrahera mehia mahĩtia na mawaganu maitũ mothe Jesu mwega wa matu-inĩ, marĩa ũngĩkorwo tuonete namo Ngai na marĩa mangĩgirio tũrathime, tũgakĩmarehe hau mũtharaba-inĩ waku Jehova, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũthambia na gũtũtheria Jesu mwega wa matu-inĩ. Gĩtĩkĩra gũka rĩu tũretia presence yaku Ngai thĩinĩ wa service-inĩ ĩno Jesu Kristo. Tĩkĩra gũka Ngai na nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Haha tũkinyĩte nĩ tũraiga we Ebeneza nĩ ũtwambĩrĩirie wega kuma rũcinĩ na ciana cia Sunday school Jehova, na haha tũkinyĩtie nĩ tũraiga nĩwe nĩ guoko gwaku gũtũkinyĩtie Ngai. Tũgagũcokeria ngatho Baba tondũ nĩ tũkuonete Ngai, ona harĩa hatigarĩte Jehova nowe twetereire Jesu mwega wa matu-inĩ. Twagũthaitha igongona rĩrĩ tũkĩrĩruta Ngai tũgĩtongorio nĩ mũkũimbi Jehova, tũnyitanĩire na Kristiano yothe St. Max Jehova. Wĩtĩkĩre Ngai kũrĩamũkĩra rĩta igongona rĩega Jehova. Twagũthaitha reke rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene, na nĩgetha na ithuĩ Jesu tũkiuma gũkũ tume tũrathimĩtwo nĩwe. Twambararia rĩtwa rĩu rĩaku inene gũkĩra marĩtwa mothe, tũkamenya we nĩwe Ngai, gũtirĩ na Ngai ũngĩ Ngai mwega wa matu-inĩ gũkũ thĩ kana kũu igũrũ hana tawe Ngai. Tũkaituothe twa gũkũ thĩ gũtirĩ ona kamwe kangĩhota kũrũgama mbere yaku Jesu mwega wa matu-inĩ. We nĩwe wĩ hinya, nĩwe hinya na mwĩhoko witũ Jesu mwega. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũragwĩta Jehova, na nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũingĩrire na mũrango ũrĩa Jehova tũkuanĩtie maũndũ maingĩ mũno Jesu mwega wa matu-inĩ. Arĩa matonyire marĩ arwaru Ngai reke moime mahonetio nĩwe, reke mambararie wĩtĩkio wao na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha Baba mwega wa matu-inĩ mamenye we nĩwe ũhonanagia. Arĩa matonyire maritũhĩirwo nĩ maũndũ ma mĩciĩ Ngai, tĩkĩra gũka na nĩgetha ũmahũthĩrie Jesu mwega wa matu-inĩ. Arĩa Ngai witũ mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre Jesu mwega wa matu-inĩ, ũkana nĩgetha Ngai witũ nawe ũmeke wega. Hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai kũrĩa wathiaga ũgĩkaga wega, na ihinda rĩrĩ Jehova nĩ tũmenyaga kũrĩa waingĩra ũtonyaga Ngai witũ na ũgeka wega. Mĩtũrĩre-inĩ itũ twakwĩrekereria woka ũkaga na ũgatuĩka wega, nĩkĩo nĩ twerekereria na kũrĩ we, na ngoro citũ twakũhingũrĩra Baba, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũka na gũcirathima. Nacio nduĩra ciothe iria ingĩkorwo ngoro-inĩ citũ Ngai, iria ingĩgiria wone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩcio tũraregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkaregana na roho wothe wa confusion Ngai, ũrĩa ũkaga Ngai witũ ũkagiria Baba mwega tũhote gũgũtungatĩra Ngai witũ, ũrĩa ũkaga gũtururia andũ aku Ngai rĩrĩa me mbere-inĩ ciaku Jehova. Twahoya Ngai witũ roho waku mũtheru atũrigicĩrie, twaria thakame thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, twaria thakame kwĩ mũndũ wothe ũtonyire gũkũ Jesu mwega wa matu-inĩ. Tũtherie Ngai na nĩgetha igongona ritũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Baba mwega wa matu-inĩ twĩna maũndũ tũtigĩtie me mbere itũ, twamerekereria moko-inĩ maku, na nĩgetha ũmeke wega Baba. Twaneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra gũka na nĩgetha ũmĩrũgamie Jehova kũrĩa ingĩrĩirwo nĩ ũrĩa mũũru, nĩgetha amĩharaganie Ngai, agatonyerera ciana Jesu mwega wa matu-inĩ, agatonyerera atumia Baba mwega wa kĩrĩgĩrĩro, agatonyerera athuri Jehova mũtũra muoyo, na nĩgetha haraganie kĩhiko gĩothe Ngai. Ũcio nĩwe tũraregana nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matũra maitũ twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra gũtawara matũra-inĩ maitũ Jehova. We wiki tu nĩwe twetagĩrĩra Ngai, twaria thakame matũra-inĩ maitũ, kanitha-inĩ ũyũ witũ na marĩa mangĩ Ngai witũ marakũgoca na marĩa maragoca rĩtwa rĩaku Ngai, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Ona mahinda-inĩ marĩa marakũgoca na magakwambararia, tĩkĩra makũgoce na ngoro ĩmwe Jesu mwega wa matu-inĩ, tĩkĩra makũgoce ta matagakũgoca rũciũ Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima, ũgĩtũrathima ona mo marathime Jesu mwega wa matu-inĩ. Bũrũri witũ nĩ moko-inĩ maku Jesu mwega wa matu-inĩ. Ngai witũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno rĩrĩa tũramona na maitho Ngai, no tũkaga gũgũcũthĩrĩria we tondũ ũkoragwo wĩ igũrũ rĩa mathĩna macio mothe. Twagũcũthĩrĩria Ngai nĩ tũĩ nĩ ũgũka, nĩ tũĩ thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩngĩhota gũtwĩka Baba, nĩ tũĩ inegene ritũ rũtirĩ ũndũ rĩngĩhota gũtwĩka Jesu mwega wa matu-inĩ, no we rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotaga gwĩka mothe. Ũkana nĩgetha ũtũhũthĩrie mũtũrĩre Ngai, ũkana nĩgetha ũtwĩke wega Baba. Twahoya thayũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ Jesu mwega wa matu-inĩ, twaregana na roho wothe wa mbara Ngai, twaregana na roho wothe wa wĩitangĩki wa thakame Jehova. Tĩkĩra tu kũigua tha Baba, ona ciana icio ciothe cirona mathĩna Jehova, tĩkĩra gũciguĩra tha, twaciambararia moko-inĩ maku Ngai, kuma ciana cia Sunday school Jehova nginya iria twathiaga makanitha Ngai, twamambararia na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha ũmeke wega. Macukuru maitũ mothe Ngai
sana sana ma boarding schools etikira Ngai witũ kũmeka wega twaregana na ũhoro ũcio wa mĩaki Jehova etikira kũkinya mĩico Ngai ona roho ũcio wa kwĩita naguo no tũraregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo etikira gũtũhe thayũ no twĩke wega twakĩhoya na macio tũkĩmenyaga ona marĩa tũtanagweta nĩ maingĩ mũno Ngai na nĩ ũgũtũhinganĩria me mothe o wega-inĩ na rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ kũhoya gwĩtĩkia gwata kwĩrĩgĩrĩra amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Nĩ ihinda rĩa secretary. Mwathani agoco nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo mathomete na ithuĩ angĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ ũrũgame. Kũronekana ta gũtarĩ ithuothe tũiguĩte harĩa hagĩrĩire tũgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Bethlehem tũigue twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũmũthĩ nĩ tũra celebrate arĩa maciarĩtwo mweri wa mũgwanja thutha nĩ tũkũherwo kahinda. Nĩ Mission Week ĩkambĩrĩria mweri 15 nginya mweri 20 nĩ gũgũka athuri a kanitha kũu gatagatĩ-inĩ na nĩ ngũmũthomera indo iria tũrenda. Nĩ tũrahoya nyama kilo 20 nĩ gũkorwo na mũcere kilo 25 mũtu wa ngima mbĩrũ 1 mũtu wa ngano mbĩrũ 1 cabbages 50 pieces karati bucket 4 waru bucket 3 mbembe njũa ikũnia 1 mboco kilo 10 minji bucket 3 nyanya kilo 10 na matunda ma 4,000 na ngwacĩ cia 2,000 na ndũma cia 2,000 na itũngũrũ cia 1,000 na cumbĩ na mĩgate pieces 30 na tray 10 cia matumbĩ iria lita 40 sukari kilo 10 na blueband kilo 2. Icio nĩcio indo iria tũrenda na o itũũra nĩ tũkũria atongoria matũũra magatũhe andũ 10 kwoguo atongoria itũũra macemanie na matũũra mao nĩguo mandĩkithie na andũ acio mandĩkithio maneanwo kwĩ evangelist kana gwĩ captain faith.
ihiga rĩa mũcathe nĩ tũracokia ngatho tondũ no mũrathiĩ na mbere na kũheana, na kiumia kwaheanĩtwo toũ Eagle Service maheanire 9,900 ma 20, Kikuyu Service 11,400, ciothe ciaturanĩrwo cigoka 21,300 ma 20. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkuerwo nĩ Daniel Mugai. Senior Citizen nĩ magakorwo na gĩthomo gũkũ Aramithi thaa 4 na ĩgakorwo gĩgĩa ũcirika. Kuma kama department nĩ maramũmenyithia ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na seminar kũrĩa All Saints Gaciĩ kwambĩrĩria thaa 8. Kuma kũrĩ Mothers Union, Talent Week ĩkambĩrĩria ũmũthĩ, ĩkambĩrĩria rũciũ, na atumia othe nĩ marorio magacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano na Aramithi thaa 8. Na atumia othe nĩ marorio matithie thutha wa service nĩguo maheo mũtaratara ũcio ũngĩ. Cell group, matũra cell group cihana toũ: Jerusalem magũthiĩ kwa Hortensia Wanjikũ Ndung'u ũmũthĩ thaa 11. Bethlehem magathiĩ Jumaine kwa Stephen Njenga Ndĩra thaa 10. Judea magathiĩ kwa Reverend Karanja Kĩrũrĩ thaa 10. Gariri magathiĩ kwa Peter Kamau Mũtũngi thaa 10. Nazareth magũthiĩ ũmũthĩ kwa Amos Hinga kana Wangonyo thaa 9. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana toũ: kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, famĩlĩ ya Anthony wa Kahĩhia wa Kĩariĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Margaret Nyamwathi wa Kahĩhia kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Aramithi thibitarĩ-inĩ wa Nazareth. Nĩ marahoya tũnyitanĩre na gĩthomo kĩa macakayo kwao mũciĩ Karura wa Ngunyũ Kagongo kũng'ethanĩra na kwa Ngũyĩ nduka-inĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaa mweri 4. Kuma kwa Mbarĩ ya Mega komiti ya Mbarĩ ya Mega Association nĩ maroria members magathiĩ mũcemanio Jumamosi mweri 5 wenana harĩa St. Tito Church Grounds thaa 8. Hadi na marũa ma Jamsel Impression na ma Amos Ng'ang'a Magua. Thutha ũyũ nĩ ngwĩta Florence Karongo nĩguo atũtwarithie iheo iria twerĩtwo cia altar no gũtwĩtĩria. Ngai wa muoyo mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Mwathani agocwo. Ũguo moigwa nĩ Florence wa Karongo na makĩria moguo Jesu mũhonokia wa ngoro yakwa ona ihinda rĩrĩ. Ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo twerĩtwo thĩinĩ wa diocese mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kĩgongona, na o mũndũ nĩ aigue nĩ akwenda kwĩnyitanĩra na kĩgongona nĩgetha tũrathimithie kĩgongona kĩrĩa gĩtũtungataga thĩinĩ wa St. Mark's Mũkũi. Na ngwĩciria ihinda rĩrĩ o mũndũ nĩ harĩirie nĩgetha twarĩkia kũruta iheo citũ mũhuko nĩgetha mũtungatĩri nĩ agũka nĩgetha tũnyitani na kĩgongona ahoe iheo citũ tũcoke tũciheane. Nĩ heo ikabu hau wa tipis nĩgetha tũrathimithie kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ. Jimmy, tuhe rwĩmbo rwa kĩgongona.
mũtĩ-inĩ kĩna-inĩ kĩa ũtugi herũĩ kũhonania rumaga Golgotha mũtĩ-inĩ ndũrengacaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka. Tũraina ũguo nĩgetha twĩharĩrie, koguo tũke twĩnyitanie na kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni. Twagũtegera na wendo twagũtegera na wendo twagũtegera na wendo tutambũrũke mwena ũyũ ũngĩ harĩa ũrona hatarĩ na mũndũ, rũgame ho. At the end of the day ithuothe tũrĩkorwo tũkĩrũgamĩte o harĩa mũndũ arĩ, tondũ ithuothe tũtingĩkĩiganĩra gũturia maru haha kũndũ o guothe ngatu o harĩa ũrona hatarĩ na mũndũ. Kanitha wothe rekei tũrũgame na igũrũ. Arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Jehova Ngai warĩa me muoyo, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno, tũkambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩega mũno na rĩtheru, o rĩtwa rĩrĩa tũkayagĩra hĩndĩ ĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ rĩgatwĩtĩka na rĩgatuonia maũndũ manene. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega mũno Mwathani, nĩ ũndũ nĩ watũheire gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nĩgetha tũkage kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgakĩihũgia na maithori, nawe ũgacemania na ithuĩ. Na nĩ tũgũgũtĩĩa Mwathani, tondũ mwaka-inĩ ũyũ wothe no tũkuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Ngai. Kũrĩ amwe mambĩrĩirie mwaka kwĩna ũritũ mũnene mũno, kũrĩ angĩ Mwathani matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, no Ngai warĩa me muoyo we nĩ ũkĩte na ũkameka maũndũ manene. Kũrĩ mambĩrĩirie marĩ arwaru mũno Mwathani, na no ũthiĩte ũkĩmekaga wega. Thengiũ Ngai nĩ tondũ ona arĩa marĩ conditions cinyuagĩrwo ndawa o mũthenya, nĩ ũtũmĩte ndawa icio imagĩrĩre na makahotaga kumagara o mũthenya magĩthiaga kũruta mawĩra mao. Tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku Mwathani, tiga tugire nĩ wega, tondũ we nĩwe wĩkĩte maũndũ maya. Andũ aya rĩu Mwathani marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ maiyũrĩtwo nĩ ngatho, makĩrehe indo cia kĩgongona Ngai,
twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩa maruta. Na rĩu moka nĩgetha menyitithanie na kĩgongona gĩkĩ, Jehova Ngai wa arĩa me muoyo, twagũthaitha nĩgetha kĩgongona gĩkĩ torĩa kĩanaria kĩarie maũndũ manene, na tondũ moka merutĩire na ngoro yao Mwathani, Ithe witũ wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũririkana mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Awa mwega na mũtheru, no tũrũgame na kĩgongona na indo nyingĩ mũno, betha na thahabu, no nĩ tũĩ Mwathani atĩ tũngĩrũgama na kĩgongona gĩkĩ na ihoya nĩ kĩrĩkaga maũndũ manene. Na nĩkĩo twagũthaitha nĩgetha ithuothe hamwe wĩtĩkĩre gũtũkinyĩria wega waku na tha ciaku, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ, rĩrĩa rĩothe tũrĩ kwambararagia, rĩrĩa rĩothe tũrĩ gwĩtaga, ũrekage kĩgongona gĩkĩ kiumage mwaki, nĩgetha ũgacina ũru wothe na ithuĩ tũgethiĩra na thayũ. Mwathani rathima andũ aya aku Ngai, nakĩo kĩgongona kĩa ngoro citũ Mwathani, ũreke mwaki wakĩo ndũkanahore, nĩgetha ũtararĩkage o mũthenya, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo ona rĩkagĩrĩrwo. Ngai rathima andũ aya, marathime Mwathani, marathime na kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, nĩgetha matũre makenagio nĩwe mĩthenya ĩrĩa yothe megũtũra muoyo. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, tondũ Mwathani nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ, amen. O mũndũ nĩwe wĩtapagĩra kĩrathimo kĩgongona-inĩ rĩu wĩgwatĩre uge nĩ gĩaku, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩa kĩaragia maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Thank you very much. Ithe wa cikũ nĩ ũndũ wa ihiga. Kinya ikinya nĩ ũkũrathimwo, kinya ikinya, kinya ikinya, kinya ikinya nĩ ũkũrathimwo, kinya ikinya, kinya ikinya, kinya ikinya nĩ ũkũrathimwo. He mũndũ ũngĩkorwo nĩ akũriganĩirwo nĩ gũkua cia the altar, na no ũtũmĩre our M-Pesa pay bill, na hau kĩanda wandĩke the altar. Mũrĩega ciana cia Ngai, ngana mũtinetĩkia mũrĩega andũ a Ngai. Nĩngũkĩmwĩtĩte ciana tondũ ndarũmĩrĩra maandĩko marĩa makiugaga atĩ ũrĩa tũgagĩkinya ũthamaki-inĩ wa igũrũ twenyihia ta ciana. Rĩu ngũkĩonete hihi ta gũkĩagĩrĩire ũguo no tondũ mwenda gũgĩtwo andũ-rĩ nĩ wega. Nĩ ndakenera mũthenya wa ũmũthĩ, gĩka nĩ mũranjigua na arĩa me igũrũ haha mũndũ ndaiguaga, no na kũu ngwĩciria nĩ sound nĩ ũkaga. Nĩ gĩkeno kĩnene hihi mũthenya wa ũmũthĩ, ngiuga hihi ndiũĩ gakabũ gaka njũkaga hĩndĩ ya gwĩkĩra mahiga ngona gakinyĩte 3/4, mũthĩ ndiĩ kana nĩ gĩgũkĩiyũra, tondũ nĩ ndĩmũbangĩire rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra. Ndiĩ kana nĩ gĩgũkĩiyũra hihi. Harĩ athuri erĩ njĩrĩte manyinithie, koguo nĩmeharĩirie. Nĩ gĩkeno kĩnene tondũ mũtungatĩri nĩ oigire tũnyitanĩre ũndũ ũyũ wa gwaka investment ya kanitha ũyũ. Na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũnene na wa bata nĩ rĩciria rĩu eciririe. Ndĩrecirie atĩ mũtungatĩri nĩ ecirie rĩciria rĩega tondũ
nyũmba ĩyo tũgĩkiuga twambe gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo aitĩte rori ya mahiga Mũcatha, no angĩokire haha twĩre o inyuothe akristiano ndĩramwenda nyũmba ndĩrenda rori ya ihiga, ũndũ ũcio tũngĩaroranie tuge mũtungatĩri oiga atĩ rori ya ihiga, na rĩu niĩ ndĩrona kiuga yambĩrĩrio gũtirĩ ũtagakorwo ena rori ya ihiga ya mahiga aitĩte kũu. Ĩmwe ũrĩa wathĩ mũno gũtirĩ agakorwo atarĩ na rori ya mahiga kũu aitĩte, na kana nĩ ũrĩa ũgakorwo ateithĩtio nĩ Mwathani rori 2, 3, 10, no gũtirĩ ona ũrĩa mũnyinyi mũno ũtagakorwo ena rori ya aitĩte Mũcatha. Tondũ nĩ ndirikanaga he mũtungatĩri wokire kanitha ĩno ngũrũ atũmĩtwo nĩ former bishop hĩndĩ atwakaga kanitha ofici ĩno ya mũtungatĩri, agĩtwĩra tũkenagĩre hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ta ĩrĩa mũraka, kana nĩ maitũ ũrĩa mũnyi mũno hĩndĩ arutire 100 nĩ arĩmenya ndĩna ibati, ona ngiuga atĩ ofici ĩrĩa nĩ ithuĩ twakĩte nĩ nyũmba itũ tondũ he ibati rĩake. Rĩu koguo mũtungatĩri nĩ wagĩtũteithirie mũno nĩ gũtũhe o mũndũ agĩkorwo na rori kũrĩa, ona kĩnyũmba kĩu mũndũ tũgĩkĩrorera ũguo kũrĩa nĩ tũriugaga ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa twakĩte. Na nĩ ndakena twana ndoiga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ĩkĩrĩke ithuĩ tũtikwenda ĩkorwo Sulaimani akire na mĩaka 7, twenda wake ũtanathiĩ nĩgetha ũkaneana magathi ũnengere bishop agĩtũtinĩria, nĩguo mahoya maitũ tũngĩhoya. Na thank you very much, na agĩkorwo nĩ mũgũkĩenda hihi rwĩmbo mũkĩigue mĩgambo itũ na athuri acio na ya kwaya nĩ ĩrĩkũ mũngĩhe gĩkombe. Rĩu twakiuga ũrĩa twakĩrĩkanĩra haha mwagĩka rĩ, ndigũkĩmeta. Thank you. Angona na niĩ ndinakorwo njĩkĩte atĩ nĩ ũndũ wa ciĩragwo Mwathani nĩwe endaga kũmenya nĩkĩo kĩondo gĩkĩ nĩ indo ici itungataga Mwathani. Ũngĩona ici itungataga Mwathani nĩ ithiaga harĩa mbere, na niĩ ndingĩkinya harĩa na gĩkĩ nĩ gĩthiaga gĩaikarĩra harĩa, gĩkoragwo gĩkĩamũre. Ona Mwathani angĩenda gũgĩtia statement ya kũrĩa ndanoka hangeka tobo no agĩtie, angĩkorwo nĩ oigire ona mahiga no mamũinĩre, gĩkĩ onake angĩgĩtia statement. Ona mathandũkũ ma mũndũ agĩkĩrwo angiuga ona angĩenda kũmetia statement ya mũndũ agĩkĩtia. Rĩu koguo tũtigĩkaga ũguo, tũgĩkagĩra tũkĩmenyaga atĩ Ngai no tũrarutĩra na tũrakĩra nyũmba-inĩ ya gĩũkei mũkĩuke atĩ nĩgetha rwĩmbo mũhe ihinda rĩa kũmũinĩra.
prophet Nzekiũ no rwĩmbo nĩ mwarega ĩtikĩrĩ ũndũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri arĩkĩrĩkia bendera nĩmũngĩigua mĩgambo mĩega ya athuri acio marakĩnjĩte mekũnyini no no arĩgĩtũhe o ihinda rĩkie bendera oige na ithe wa Cikũ nĩ ũgũka pruvĩti ũheane kiugo nĩ ngamũinĩra hĩndĩ ĩyo. Thank you very much. God bless you. Thengi ithe wa Cikũ rathimwo. Nĩ ihinda rĩa taithi ta ciana cia Bethlehem ciharĩrie ciũke. Mwathani arogocwo tukĩharagĩria kũrehe tithe nĩ ngũmũhe ũhoro wa ũhiki. Ũhiki ũyũ nĩ wa Moses Ngure Kagarĩ, mũrũ wa Joel Kagarĩ Mbũgua. Itũra rĩake nĩ Mũkũiĩ, location yake nĩ Gathiga. Kanitha wake nĩ wa St. Mark's Mũkũi, parish nĩ ya St. Mark's Mũkũi. Makĩhikithanio na Juliana Wangari Kĩnyanjui, mwarĩ wa Penina wa Njeri Kĩbũthũ. Itũra rĩake nĩ Mũkũiĩ, location yao nĩ kũrĩa Gathiga. Kanitha wake nĩ wa St. Mark's, parish nĩ ya St. Mark's Mũkũi. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria aya erĩ manyithanio na ũhiki, mũtheru wa kanitha ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya mbere ya kũheana ũhoro ũcio. Ũhiki ũyũ ũkanyitanio kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St. Stephen's Gathiga mũthenya wa Juma ya mweri 19 mweri wa 8 mwaka ũyũ tũrĩ mathaa ma thaa 5. Tũthiĩ na mbere kũmahoera makĩharĩria nĩ tondũ wa ũhiki wao. Thank you. Taithi na ngatho o ciothe. Kũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku rũcinĩ rwega iria ũkinyĩirie andũ a ndungata ciaku Mwathani moka kĩongona-inĩ gĩkĩ gũgũcokeria ngatho kumana na umithio wa irathimo nyingĩ mamũkĩrĩte kumana na mawĩra marĩa marutaga, biacara ciao, mawĩra ma kwandĩkwo ona mĩgũnda-inĩ yao Mwathani, na kũngĩ kũingĩ ũmarathimĩte meonagĩra umithio kuo. Ngai Ithe witũ moka gũgũcokeria ngatho kuma ngoro ciao thĩiniĩ makiona wega waku na wĩhokeku waku. Ĩtĩkĩra Mwathani heo ici moka nacio ũciũkie ũcirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai. Na andũ ya Mwathani ĩtĩkĩra kũmatirĩra gĩthithi gĩaku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmarathima twamahoera ihoya rĩothe marũgamĩtie Mwathani kĩongona-inĩ gĩkĩ rĩu, wĩtĩkĩre kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũcemania na mabataro mao, ũrathimage wĩra wa moko mao, yumagare ũrĩa na icokero rĩao Mwathani. Ona ũmoheage nyingĩ Mwathani ciao cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Twamatega moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ihoya rĩothe marũgamĩtie rĩu Mwathani na kũrĩ we
wĩtĩkĩre kũmaririkana arĩa marwarĩte Mwathani ũmahonie, arĩa mena moritũ ma mũikare Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmatirĩra gĩthithi gĩaku. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩkoragwo wĩ Ngai wao na nĩ marĩkoragwo Mwathani makwĩhokete. Mwathani ũrokĩmeka wega Mwathani, na nĩgetha Ngai ithe witũ moimagara makona kiugo gĩaku kiuga thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari wa 7 tũhoe nĩ ũgũtũhe, tũringaringe nĩ ũgũtũhingũrĩra na tũmathe nĩ tũkuona. Twahoera aya Ngai mahoya ũkamahe, mamatha makona, maringaringa mũrango Ngai ũkamahingũrĩra. Kĩmeke wega, ũromakũmĩra cianangi, ũtuĩke wa gũtheremia wĩra wa moko mao, matũre marĩ arathime rĩu ona hingo ciothe, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ngai amũrathime. Arĩa mena birthday meharĩrie ciana cikĩina. Karibu ciana. Good evening, church. Front of you are the stars of Bethlehem, ready to present memory verse and songs. Sit back, relax, and don't forget to put a banana smile. Thank you. Jeremiah 32 verse 27, it says, Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders?
fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. Yeah, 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 yeah. It's a beautiful day. I don't wanna ask why and my, because tomorrow I may fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. Yeah, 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 yeah. It's a beautiful day. God bless you and thank you. Thank you. Ciana cirathimwo. Icio nĩko kanitha wa rũciũ wa Bethlehem. Marathimwo na arimũ wao. Nĩ ihinda rĩa birthdays. Kanitha maduka nĩ meharĩrie. Birthday makĩrĩkia. Tuhoe. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tũrĩa ũtũraga muoyo tũkwenda gũkũgatha rũcinĩ rwega ona mĩaraho ĩno Mwathani tondũ wa andũ aya ndungata ciaku Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai mena ngatho kuma ngoro-inĩ ciao Mwathani magĩ-celebrate birthday Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ kuma rĩrĩa maciarirwo Mwathani makoretwo Mwathani monete wĩhokeku waku tũraugĩte thĩinĩ wa Thaburi ya 71 mũhari wa 6 nginya 8 kuma rĩrĩa maciarirwo Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ irahĩro rĩao, nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio wao, nĩ ũkoretwo Mwathani ũmagitĩrĩte kumana na mĩtino na mogwati. Rĩu me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ĩtĩkĩra Mwathani rĩu Ngai ithe witũ moka haha Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima, wĩtĩkĩre Mwathani kũmoya moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha Mwathani rĩu makĩingĩra mwaka ũngĩ Mwathani ũmongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya irathimo, mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya gwĩtĩkĩrĩka, mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya gũtheremio nĩwe Mwathani. Twamahoera ũromagitĩra kumana na mĩrimũ na ndwari ciothe, ũromatongoragia na ũmagitagĩre makiumana na magĩcoka Mwathani, nĩgetha tũnua twao tũiyũrwo nĩ rũgoco, nĩgetha matũre makũrongoragia o we wiki. Ĩtĩkĩra kũmaririkana na mĩciĩ yao Mwathani, mahinda maya Mwathani marakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmarathimĩra mĩaka ĩyo Mwathani. Twakĩaria kiugo gĩa kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, matũre marĩ aku arathime, ũromatirĩra gĩthithi gĩaku Ngai, na ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere-inĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha, wĩtĩkĩre kũmaririkana, wĩtĩkĩre kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Nĩũĩ mahoya na mabataro mao Mwathani, ĩtĩkĩra kũmeka wega na ũmatuge na ũtugi waku wa magegania, tondũ ti itherũ Ngai ithe witũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Na tũraugĩte thĩinĩ wa Thaburi ya 91 aya Mwathani ũromaingĩhĩria matukũ maingĩ nginya maiganie na ũmonagie ũhonokio waku.
ndaugaga thĩinĩ wa Psalms 91 and verse 16. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Mwathani ũkũmatũũria wega-inĩ waku no mekage wega tondũ wĩ Ngai mũigua tha ũrĩtwo nĩ Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu hena iheo ingĩ ngũmũhe haha, rũgamai o hau mũkĩinĩrwo happy birthday kei tũma celebrate nĩgetha mamũkĩre kĩheo kĩ haha. Happy, God bless you, God bless you, God bless you. Happy birthday dear Njura, happy birthday to you. Iheo ingĩ igũkĩte rekei tũcihoere. Twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa ndungata ĩno yaku ĩrehire iheo ici Mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata waku. Ĩtĩkĩra kũmũririkana Mwathani harĩa gĩcunjĩ gĩkĩ kiumĩte Mwathani kumana na umithio wa mũgũnda wake Mwathani, ũmũrathime na ũmwĩke wega nĩgetha mũgũnda ũcio ũciarage igana kwa igana. Mwathani twakũhoya ũmũkũmĩre cianangi, ũmweheranĩrie na maũru mothe na twaria kiugo gĩa gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũromũingĩhĩria Mwathani na ũcemanie na mabataro make we na mũciĩ wake, atũre mũrathime rĩu na hingo ciothe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Kanisa madukani na Bethlehem maime meharĩrie nĩ ũndũ wa matega. Takia ni edikahota nyote hata gonaga hinyambo ni agwa garathimwa ni ega kinyokia rogeda inane waga ena ke Jesu ne bogate Sagai gara kenete masidia makwa mematheru tado wa wiki wagereire Jehova Ngai gotire tawe gogo sagai gara kenete masidia makwa mematheru tado wa wiki tawe wana wawiki wagereire wana wawiki goina merera wana wawiki mona na waita hana dako saeni wana wawiki wagereire wana wawiki goina merera wana wawiki wabira thena na kĩbaigũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe kũgocage wabira thena na kĩbaigũrũ na indo ciothe na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe gani wana wawili
ndakosa rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũra ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na gaci nĩ ciaku Baba rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na gaci bana ba wiki bana ba wiki ngoinamĩrĩra bana ba wiki ndakwambararia na ndakusaeni bana ba wiki bana ba wiki ngoinamĩrĩra bana ba wiki monana waitan na ndakusaeni bana ba wiki bana ba wiki waita ndakwambararia na ndakugoca tware yakuwe mwatha aito agora mwathani moe no marathime tware matega mbere yakuwe mwathani thithino ya mĩgũnda itũ ũragũtara ĩno me mwani marathime maheana na gĩitĩrĩra mũiganano ũcio mwathani moe no marathime warega gũkĩheana no ako gakĩiguĩrwo tha no marathime tware matega mbere yaku we mwathani mĩgũnda itũ tũragũtegera mwathani moe mwathani moe no marathime waheana na kameni ũkagaĩrwo nako mwathani moe no marathime maheana na gĩitĩrĩra mũiganano ũcio no marathime tware matega mbere yaku we mwathani nĩ thithino ya mĩgũnda itũ tũragũtegera mwathani moe no marathime mwathani moe no marathime ngoro nyandũku na ũtana wetahe mwathani korwo ndĩ hinya mũiganu ingĩgũtegera kĩ tware matega mbere yaku we mwathani nĩ thithino ya mĩgũnda itũ tũragũtegera mwathani moe no marathime mwathani moe no marathime ngoro nyandũku na ũtana wetahe mwathani korwo ndĩ hinya mũiganu ingĩgũtegera kĩ nĩ tware matega mbere yaku mwathani
twikirire rwimbo. Studio twikirire rwimbo. Na ciaku nyingĩ Mwathani wakwa, cũthĩrĩria ngoro yakwa wone, ndirĩ na bata na wega wa thĩ, nĩnjĩrĩgĩrĩire ũthamaki, ndirikanaga Mwathani wakwa, ngariganĩrwo nĩ wega wa thĩ, ndamenya matukũ mĩrongo ĩna, tũire werũ-inĩ na mĩnoga, ona caitani amuonia indo cia thĩ, Jesũ akĩmwĩra ũhoro wa ma, turagia nduhe Mwathani waku, no mũhoyage arĩ o wĩ wiki, ndirikanaga Mwathani wakwa, ngariganĩrwo nĩ wega wa thĩ, ndamenya matukũ mĩrongo ĩna, tũire werũ-inĩ na mĩnoga, Mwathani ekuga twĩrute nake, we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri, na twanina mbara yothe ya thĩ, nĩtũgatonya kĩhurũko, ndirikanaga Mwathani wakwa, ngariganĩrwo nĩ wega wa thĩ, ndamenya matukũ mĩrongo ĩna, tũire werũ-inĩ na mĩnoga, wĩrute wega na kĩyo kĩingĩ, wĩhanaine na Mwathani witũ, hatirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtonya ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ, ndirikanaga Mwathani wakwa, ngariganĩrwo nĩ wega wa thĩ, ndamenya matukũ mĩrongo ĩna, tũire werũ-inĩ na mĩnoga, ndirikanaga Mwathani wakwa, ngariganĩrwo nĩ wega wa thĩ, ndamenya matukũ mĩrongo ĩna, tũire werũ-inĩ na mĩnoga. Ngugĩte service-inĩ ĩyo ĩngĩ, Bethlehem nĩ yatũiga thĩ ithuothe, nĩyo yarigia, na ngwĩciria inyuothe nĩ mũgwĩtĩkania nani atĩ kwĩ wĩra ũrutĩtwo Bethlehem, tondũ thĩinĩ wa cell group icio ingĩ ciothe tũtirĩ tuona ciana, na ũmũthĩ nĩ twa entertainwo nĩ ciana ciakũ, nĩ ciana cia Bethlehem, rekei andũ meka wega makerwo nĩ meka wega, maruta wĩra mwega mũno mũno mũno, we were so much impressed, kuma service ya Gĩthũngũ na nginya service ĩyo Tuma, na makahota kũ-maintain ciana icio, o arutani acio makagũrĩra ciana icio cai na snack nĩgetha cieterere cihote kũingĩra service ĩno, githĩ ti sacrifice? Kũndũ ũguo nĩ kuonania kanitha nĩ ũreka atĩa, kanitha no ũrakũra na andũ no marĩ na mwĩto wa gwĩka atĩa, wa gũtungata. Tũririkanage kanitha ũyũ nĩ witũ ithuothe, na ithuothe twĩtĩtwo nĩ Mwathani ihinda ta rĩrĩ na ũndũ wa gĩtũmi gĩake mwene. Koguo Bethlehem, keep it up, Mwathani amũrathime. Rĩu ndona kũu tarĩ kuo kũrĩambĩrĩrio Sunday school mashinani tondũ makĩrutĩte wĩra mwega. Ngai amũtuge na mwĩke wega, arĩa mekũhota gũturia maru maturie maru, arĩa megũkĩaga ha gũturia maru marũgame, tũ stretch nginya kũrĩa mũico, tondũ kwĩna kũndũ andũ mangĩturia maru. Na tondũ cell groups nĩ twakĩrĩkia wĩra wa gũtongoria kanitha, ĩno nĩyo yuma cell group ya mũthia, please mwĩtĩkĩre mũtigakome, o andũ kũrĩa marĩ, onongorwo mũtigatongoria Sunday wengĩ, andũ macemanagie makahoya hamwe nĩgetha magekanĩra hinya. Kana itoguo kĩo kĩu mũrarĩ na kĩo kĩnene rĩ gĩtigakue, rekei tũhoe.
Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona gũgũtĩĩa mũno na gũkwĩra nĩ wega tondũ we wĩ Ngai na nĩ wĩkaga maũndũ manene mũno o marĩa magegagia ngoro citũ. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtwĩciria, ona nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩgongona gĩkĩ handũ haha nĩgetha tũkũgathage na tũgũtĩage twĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa cell group ĩno ya Bethlehem, arĩa ithe witũ wa matu-inĩ maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa ũtungata wothe kuma service ya mbere nginya service ĩno tũrĩ, na makĩria Mwathani tũgagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa challenge nene matũhe ya mũthenya wa ũmũthĩ ya gũthiĩ na ciana citũ Mwathani tũgĩcionagia o njĩra yaku. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũrathima itũũra rĩrĩ, na Ngai twagwĩta nĩgetha ũrũgame nao tondũ gũtirĩ nyũmba ĩhaha ĩtarĩ na ibataro. Kĩgongona kĩa matu-inĩ cemania na athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana. Mwathani wĩyarĩrĩrie thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Kĩgongona gĩkĩ kĩarie tondũ kĩaragia gĩgeka maũndũ manene. Ithe witũ wa matu-inĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, twĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ũkũmatuga na nĩ ũkũmeka wega. Wĩheani wao Mwathani ndũgatuĩka wa tũhũ, no nĩ ũrĩ marathimaga na nĩ ũrĩ mekaga wega. Twagũthaitha nĩgetha Mũrungu mwene hinya wothe ũcemanie nao, ũmarathime na ũmeke wega. Makĩambĩrĩria wiki ĩno na magĩthiĩ na mbere, makĩingĩra mweri wa kanana ũgũkorwo wĩ mweri wa goro tondũ matirĩ maũtũũra rĩngĩ. Mwathani gĩũke nĩgetha ithuothe Ngai ũtũrathime. Rĩu twa climax wĩra wa cell groups thĩinĩ wa kanitha ũyũ gũtongoria, twakũhoya nĩgetha ũthiĩ ũgĩtuongagĩrĩra hinya, ũgĩtũheaga wendo wa gũtũngana hamwe ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga tũtikanatĩre gũtũngana hamwe, nĩgetha tũhoyage twĩ hamwe tũkonganĩrĩra hinya. Rathima kanitha ũyũ wĩ wothe na ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo mwaka ũyũ ona ũrĩa ũngĩ tũgũthiĩ na mbere gũtungata. Marathime Ngai tondũ we nowe ũngĩhota kũrĩha. Ĩtĩkĩra gũtũhitha o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Itanacokia service kũrĩ mũtongoria, mũthuri wa itũũra rĩrĩ haha rĩa Kĩanda ĩtagwo GD Eha. GD ũkĩoro haha ũtwĩre nũ ũcio ũngĩ mũgũkaga nake. Na wetĩkĩra gũka no ũgĩteo mũthemba ũcio ũterwo kanitha-inĩ aca wa GD. Ndũĩ ndakĩona kũgucia warega gũkĩra, rĩu ndakĩrigwo kwani iko nini. Atĩ ũmwĩteke no kũhakĩrĩrĩtwo rĩrĩa ũmwĩtaga itoĩ rĩrĩa ũmwĩtaga ndiũĩ Naina Ashiko. Kanitha mũrĩega. Thank you. Ngai toka ũcokeria ngatho. Mwathani agocwo. Njĩtagwo nyina Ashiko kana Baire wa Jid. Nĩngenagĩra Mwathani ũndũ wa kũhonokia. Tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ maũndũ maingĩ, ti ũndũ ũmwe atĩ in particular twĩ naguo, no nĩ kũmũcokeria ngatho. Nĩ maũndũ maingĩ atwĩkĩte, nĩ bamĩrĩ itũ tũkoretwo tũhikanĩtie mĩaka 30 na nĩ tuonete wega wa Ngai, tũkona wega wa Ngai ciana-inĩ citũ agacirathima, na ta ũrĩa theme ĩrauga harĩa ĩrĩa ĩrauga owning the altar and the altar servants, nĩguo tuoka gwĩka, na tũtionane ta tũngiuga. We are grateful to God, nĩ maũndũ mega atwĩkĩte. Nĩatũhete thayũ wake, agatũhe muoyo, agatũhe mũciĩ, ciana, ona bamĩrĩ
nä tårete thayå wake ko tå kå må mwega hä ndä cio. Ũguo no wega andũ makunda mũndũ ũcio magakĩaragia nĩgetha makaigua ũrĩa mangĩaria mbere ya andũ. Na ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ nĩ tũmũmenyerete na inaga mũno kũinithia kwaya. Atarĩ akũgucĩrĩria kwaya-inĩ na ndingĩigua akiuga atĩ gũtirĩ na kĩrĩa na mĩgambo kwaya-inĩ. Ndĩrenda mũndũ nyũmba ũngĩina kwaya. Tå mä hang'oana harä Nĩ mwĩraga tungati. All right, thank you very much. tå gå ka o kahora. Mũgũka o kahora? Twende kumagaria. Haya, rekei tumagarie ithe na nyina wa Cikũ arĩa moka gũcokia ngatho kĩgongona-inĩ. O nĩo moĩ harĩa Ngai amũrutĩte. No githĩ ona ithuĩ tũhiki tũtithiaga na tũcoka tũgatiga mũndũ na mũhiki tũkainũka ĩni ũhoro wĩ hau na mũhikania. Haya, ĩno nderwo ndigekĩre haha nĩguo icio rĩ icio nderwo atĩ rekei tũmoimagarie tafadhali na ihenya nĩgetha tũrĩkie service. Nĩ mũkwenda kũina rwĩmbo rũmwe mũrĩ inyuerĩ tũkĩmumagaragia? Tå tireharä irie tå tireharä kũina rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo endete mũno no kwĩna rũĩ rwa thakame arwendete mũno. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Immanueli mwendeno nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩkobio magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Ici wabanĩirio na Jesũ nĩakenire nĩ thakame ĩyo. Ona niĩ ndathũka kũrĩ we nĩahota gũtheria cua. Yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua. Ona niĩ ndathũka kũrĩ we nĩahota gũtheria cua. Kanitha ndacokia ngatho na mwathani amũrathime. Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ya ithe na nyina wa Cikũ. Nĩ wega Mwathani, nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ ũndũ nĩ mararaha mawĩko maku na magagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũtwaranĩte nao rũgendo rũnene kuma rĩrĩa wamaheire mũciĩ na ũkĩmanyitithania. Ithe witũ wa matu-inĩ ũkamarathima na ũkamahe ciana na makona ciana ici igĩkũra na ikĩgimara. Tũgagũcokeria ngatho tondũ nĩ matarĩte irathimo makaigua nĩ mekwenda gũgũtĩĩa. Na rĩu Mwathani twagũthaitha nĩgetha ngoro icio kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmatuga. Na ithuothe Mwathani arĩa twanyitanĩra nao gĩkeno kĩao kĩa ngatho ũkĩmarathima ona ithuĩ ndũkae gũtũhĩtũka. Tũkinyĩrie wega waku, tũkinyĩrie tha ciaku no tũre Mwathani ũtũrathimĩte. Ongerera andũ aya matukũ maingĩ ma thayũ ma gĩkeno
ona magũgwĩtigĩra nĩgetha magũciarĩre maciaro ihinda rĩrĩ me muoyo-inĩ ũyũ nĩgetha nae Ngai wakenio nĩ maciaro mao kamarathima gĩtĩkĩre gũikarania nao no matuge nĩ tondũ wa tha ciaku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, amen. Nyina Siko wa Ngureta ũka haha. Nĩnjũĩ nĩ wahũra ngoro tondũ gwĩciragia nĩ ngũgwĩta. Mũtumia ũyũ nĩ mũmũĩ? Nĩ wa Nazarethi na nĩ arĩ kanua. All right, maitho make maranjĩra mũtungatĩri please tiga kũnjĩra njuge ũndũ. No nĩ mwaigua nĩ twanĩrĩra ũhiki na ndona andũ nĩ mararorana, nĩ marorania ũhiki-inĩ wao. Mũtumia ũyũ na mũthuri wake nĩ neighbors a ithe wa Kamau, ithe wa Kamau wa Nyenye nĩo neighbor ao na nĩ mũkũririkana makĩrehwo gũkũ nĩ mũtungatĩri Captain Samuel Mwangi matuĩke acirika gũkũ na nĩ mũigua ũhiki wao werwo nĩ akũ? Nĩ a St. Marks. Nĩo mena ũhiki mweri 18 mweri 19 no magĩũka gũkũ ũhiki warĩ karenda-inĩ, koguo nĩkĩo megũcoka kũrĩa kwao magekĩre ũhiki kũrĩa ti kwao rĩu, kũrĩa kwarĩ kwao magĩthiĩ mekĩre ũhiki kũrĩa Gathĩga na nĩtwarĩtie na mũtungatĩri na tũkarĩkanĩra na tũkaiguana. Kũndũ ũguo ti kũgoma maragomire no nĩ ũndũ kĩrĩko kĩarĩ kĩige. Koguo mũtumia ũcio ithe wa Siko ndarĩ kuo wĩra no nĩ ndĩreciria Sunday nĩ tũgakorwo nake. Kũndũ ũguo mwakĩmuona mũmenye nĩwe mũhiki wa mweri cigana. Ndũkiuge kiugo kĩmwe mũhiki angĩkiuma ũguo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe kanisa. Ndĩ mwega, njĩtagwo Juliana Wangari wa Kinyanjui, no nĩwe mũthuri na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmwendete na ngaigua gũkindĩria gwake, ngaigua kũmatha ũthiũ wake, kũmwĩhoka mũno nĩ tondũ ingĩcũthĩrĩria rutĩte na kũrĩa atũkinyĩtie na kũrĩa aratũtwara. No njugire no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndare mawĩko make na ndĩmũgathĩrĩrie nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega ta family. Na njoi ithenya rĩrĩ ndĩmwĩtĩre ũhiki witũ date 19 August ũgakorwo ACK St. Stephen's Gathĩga nĩkuo twaumire, no twaumire o toguo mũtungatĩri auga matũrĩte magatũrelease na ũhiki na nĩ twamerĩte nĩ tũkũiga kĩrĩko kĩu. Koguo nĩ twaririe na mũtungatĩri witũ na agĩĩtĩkĩra, na koguo nĩ ndamu-invite inyuothe ta kanitha mũgetĩkĩra gũka ũhiki witũ, mũgoka mũkene na ithuĩ. Nĩ ngoretwo ũhikĩte mĩaka 20 na nĩ ndĩragathĩrĩria Ngai area ya Nazareth. Njoi ithenya rĩrĩ ndĩmwĩtĩre ũhiki, tũrarĩtie na chair lady witũ no nĩ aranjĩrĩte nyambe hoe rũtha kwĩ mũtungatĩri, na koguo tondũ mũtungatĩri nĩ ahe rũtha nĩ njĩtĩkĩtie ũguo nĩ ndamu-invite inyuothe. Karibuni sana. Mũcere nĩ tweterwo na mũkĩmenye mũcere noguo witũ. Ikuo ũndũ woguo ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Rĩu mũtigakĩũrie kĩũria, acio nĩo ene ũhiki. Ngũrĩoka Sunday nĩ mũkamuona. Thank you. Nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo, na tũkĩigua kiugo nĩho tũkũruta iheo citũ na rwĩmbo 231 iria njerũ, 181 iria ngũrũ. Tũrũgame kanitha. Kwaya.
thaa iria rĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũtũũra wega. Kaitũoe Ngai mwega na mũigua tha, o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku hamwe mahinda maya ma mĩaraho Ngai, tũgũcokeria ngatho na tũgĩtia ithe itũ wa igũrũ. Nĩ kũmenya atĩ Baba mwega nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo Ngai, nĩgetha tũtuĩke a gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku na tũtuĩke a kũigua mũgambo waku Mwathani. Nĩkĩo nĩ twakĩrekereria rĩu mahinda maya ma mĩaraho Ngai, niĩ ngĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku Baba mwega kĩa ũtuĩka wa kũhũthĩra Baba mwega, ngĩtia presence ya Roho Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Kĩreke Ngai witũ wa igũrũ ngĩaria njarie ndungata ciaku Baba mwega, ndĩnyite ndĩ mbere yaku Mwathani. Baba mwega ona tũkiuma gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, tume tũrathimĩtwo nĩwe nĩ tondũ kiugo gĩaku Baba mwega nĩ gĩa kũrathima na gĩa gũkania ona gĩa gũcenjia Baba mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na muoyo Jesũ ndakũhoya na cokia ngatho. Ĩĩ Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩĩtwa njĩtagwo Henry Gĩthuku na Jesũ nĩ Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũini akĩina atĩrĩrĩ, Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuuga hau nginyĩte, ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũnginyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndigĩkinya hau nginyĩte, hĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Mwathani arogocwo. Mahinda maya nĩ ngũmoya me ma goro mũno, mbere njokie ngatho kũrĩ Mwathani. Nĩ kũmenya atĩ ũguo ndoiga tiga nĩ hinya wake ndigĩkinyĩte haha nginyĩte, ona we ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte. Mwathani arogocwo. Kuma hau angĩ njokerie our area dean ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame pulpiti-inĩ haha, nĩ tondũ angĩraigire ndikũrũgama ndingĩrakĩrũgamire. Mahinda marĩa aheirwo ũtungata wa Bethlehem nĩ akenire mũno. Nĩ kũmenya atĩ mweri ũyũ wothe nĩ mweri wĩna kĩrathimo mũno, nĩ tondũ tũtungatĩtwo nĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Githĩ tiguo-ĩ? Na nĩ nyendaga andũ tũracokanĩrĩra tũkamenya tũratwarana. Mwathani arogocwo. Ĩĩ nĩgetha ndathi nĩgetha ngakinyũkia. Ngai tuĩke wa kũmwĩka wega nĩ kũhe pulpiti ĩno nĩgetha nduĩke kwaria kiugo Ngai. Njoke hau angĩ njokerio na athuri a kanitha ngatho, nĩ tondũ onao mangĩraiguire atĩ nĩ Henry ũrarũgama haha no marege na ndirĩ ũndũ ingĩragĩkire. Mũigue ndĩmũcokeirie ngatho inyuothe na Ngai tuĩke wa kũmwĩka wega. Na hau angĩ no andũ aikari a Bethlehem, onao nĩ moete kanya gaka na makona atĩ njoke ndĩmarĩithie na kiugo kĩa Mwathani, nĩ tondũ mahinda mangĩ kwĩragwo nyũngũ ya Ngai ndĩrĩaga kĩ? Mũmbĩte ng'ũri. Na Ngai akĩhe kanya gaka nĩgetha nduĩke wa gũka tũgayane kiugo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa Ngai ekwenda. Mũigue nĩmũcokeirie ngatho na nyuĩ nĩ tondũ kũrĩ ona angĩ mangĩrarũgamire mahote kwaria kiugo kĩa Mwathani. Ngai amũrathime. Kuma hau nĩ njũĩ atĩ nĩ tũrĩithĩtio na kiugo mweri ũyũ wothe, mweri wa mũgwanja, na nĩ njũĩ atĩ nĩ tũtuĩkĩte a kũrathimwo. Niĩ ndoka gũtiriha ũhoro wa kĩarĩtio kũringana na thimũ ĩrĩa yaharĩirio nĩ diocese, na no kĩo twathomerwo kiugo kĩa ũhoro wa kĩrĩa, ũhoro wa Suleiman. Nĩ ngwamba gũthoma kiugo kĩu thĩinĩ wa Athamaki ũcio wa mbere kamũhari kau ga 14 nĩko koigĩte atĩrĩrĩ, Suleimani agĩaka nyũmba ĩyo akĩmĩrĩkia. Mwathani arogocwo. Mahinda maya nĩ ngwenda kuuga ũũ, rĩngĩ no igua ndĩrĩta Henry Gĩthuku no ũrie kaĩ itarĩ na mũtumia, nĩ hikanĩtie, ndĩna ciana na no ndĩretwo guka, na nĩ kũgathĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩkũ? No mũtumia ndarĩ hakuhĩ ndwakĩũrie kũrĩa arĩ, arĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwetha ũtũũro. Arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai no egwĩka wega onake
amũhe kanya no okaga na tũgatungata na Ngai agatuĩka wa gũtũrathima. Mũigue mwĩ harĩa mũrĩ tũkĩrĩa kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthomeirwo kiugo kĩu tũthomeirwo kuma athamaki wa mbere na twathomerwo na njĩra njega mũno nĩ mũthomire ũthomire. Ũrĩa ingĩenda tu tũmenye nĩ atĩ Ngai ena bata na ithuĩ. Na mahinda marĩa ona Suleimani erirwo ake nyũmba, nĩagĩakire nyũmba ĩyo na nĩkĩo ndaiga kiugo kĩiga atĩrĩrĩ, Suleimani agĩaka nyũmba ĩyo na akĩmĩrĩkia. Mahinda marĩa ona Suleimani anjire gwaka nyũmba ĩno-rĩ, kiugo nĩkĩo kĩamũkinyĩrĩire. Agĩkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Jehova, Suleimani agĩkorwo nĩ gwaka nyũmba ĩno-rĩ, nĩake na akĩmenyaga atĩ nĩarũmagĩrĩra iria ciake cia kũrũmagĩrĩrwo. Nĩ tondũ ũngĩaka nyũmba ũcoke ũtuĩke ndũngĩhota kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marĩ kuo. Na nĩguo Suleimani atuĩkire wa gwaka nyũmba ĩyo na akĩmĩambia na agĩkĩmĩaka. O ta ũrĩa twerirwo ithe wa Cikũ agwetire atĩ amĩakire na mĩaka 7 na nĩyakĩrĩkire. Kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ we wakwa mwĩrĩ wa Mwathani, rĩngĩ mũndũ nĩambagĩrĩria ũndũ na akona atekũrĩkia. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kwĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũbatarĩtio nĩmo, na tũgĩakagĩra Ngai nyũmba. Ũguo kire kanitha ũyũ mũthaka mũno, Ngai nĩwe watũhotire gũtũma tũwake na ũtuĩke wa kũrĩka. Kiugo gĩkĩ gĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa mĩtũrĩre, tondũ tũbatarĩtio nĩ mĩtũrĩre, ona wĩgiĩ ũhoro wa ngoro citũ twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Mwathani arogocwo. Ngai kinya akĩona atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Suleimani ambire gwaka nyũmba ĩno nĩ kiugo kĩamũkinyĩrĩire. Ithuĩ na ithuĩ tũkeuria atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ gĩatũkinyĩrĩra. Tũkoria atĩrĩrĩ, tũrute wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũmenya atĩ mahinda marĩa ona Suleimani aiguire kiugo gĩkĩ nĩ atuĩkire wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ twathĩkagĩra mũgambo wa Ngai mahinda marĩa twaigua mũgambo ũcio? Nĩ tondũ rĩrĩa ũtungata nĩ ũkwĩrwo tũrenda gwĩka ũna na ũna, no kaigua mũndũ ũcio nĩ aigua hena hinya kũruta kĩndũ gĩake gwakĩra Ngai nyũmba kana kũruta wĩra wa Ngai. Tũkerwo atĩrĩrĩ, tũkĩruta wĩra ona witũ tũkaruta tarĩ Ngai tũreka atĩa? Tũrarutĩra. Mwathani agocwo. Ũmenye atĩ Suleimani kona agire kũigua ũyũ ona yakĩhũrirwo ihũra Ngai. Ithuĩ na ithuĩ twagwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, kũmenya atĩ Ngai nĩwe tũcagũrĩte kũrĩ aingĩ. Nĩ tondũ nĩ tũkĩte nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũtuĩke a kũigua kiugo gĩake. Kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ona tũkĩruta mawĩra marĩa tũraruta-rĩ, tũkarutaga na tũka make sure nĩ twarĩkia. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ no wambĩrĩrie kaũndũ na wambĩrĩria-rĩ, kũrĩkia-rĩ, andũ mariugaga atĩa? Mariugaga kaĩ mũkĩgu. Mũndũ ithe tiguai. Wambĩrĩria kaũndũ mũndũ akona ta aramenya ũrĩa areka. Tũhoe Ngai atũhe hinya nĩgetha ona twambĩrĩria ũndũ ũrĩa tũrĩambagĩrĩria ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũtuĩkaga a kũrĩkia ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Na tũngĩthiathia thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ-rĩ, nĩ tũkwĩrwo ũrĩa, nĩ tũkũigua ũrĩa athirwo nĩ na akĩheo instructions iria arĩrũmagĩrĩra, ekũrũmĩrĩra nĩgetha atuĩke wa kũrĩkia nyũmba ĩno ya Ngai. Na nĩ tũĩ ona ũhoro wa kĩgongona ũrerirwo egũtuĩka wa gwĩthondeka. O toguo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka na indo cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona. We nĩ haku na nĩ hakwa. We ũrĩa weka wĩgiĩ kĩgongona, o toguo twerwo Ngai angĩruta akaunti yake no one ũrĩa weka, ũmenye ũrĩa warutĩra Ngai wĩra na ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ tũkĩruta wĩra wa Ngai tũmenye nĩ ngoro citũ tũrakwo. Nĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro citũ-rĩ, kwĩ maũndũ marĩa tũigaga thĩinĩ wa ngoro citũ. Na kiugo kiuga ona korwo ngoro ikĩũria nĩ kũũria, ngoro no ĩtuĩke ibuku mũndũ ahingũre ya mũndũ-rĩ, hihi kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkorwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ, no mau mothe nĩ Ngai itho-inĩ ya mũndũ. Suleimani agĩaka nyũmba ĩyo agĩkĩmĩrĩkia na ĩgĩtuĩka nyũmba thaka mũno na ĩkĩrorerwa. Na arĩkia gwakĩra Ngai nyũmba ĩyo-rĩ, still onake no atuĩkire waka nyũmba yake. Ona twaruta wĩra wa Ngai-rĩ, Ngai onake nĩ tũrathimaga
na ithuĩ tũkahota gũkagĩra mĩaramano thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na noguo Suleimani onake arĩkia gũka nyũmba ĩyo rĩ, Ngai akĩmũhe indo na agĩaka nyũmba yake. Mwathani agocwo. Koguo na ithuĩ rĩ, tũmenye atĩ ona twaruta wĩra wa Ngai, wĩra wa Ngai ti wa tũhũ, nĩ tondũ Ngai nĩ atuĩka wa gũtũrathima. Na Suleimani onake agĩaka nyũmba yake, onayo akĩmĩrĩkia. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hihi rĩ, we nĩ ũiguaga ũkĩnogio nĩ wĩra wa Ngai? We nĩ wĩyũrie, na niĩ hakwa ndĩyũrie, kana nĩ nogio nĩ wĩra wa Ngai? Thĩinĩ wa kiugo kĩu kĩngĩ tũthomirwo, kiuma thĩinĩ wa Atũmwo 12, hau kwambĩrĩria kamũhari 11, kamũhari ka 1 nginyaga 17. No kiugo kĩrĩa ingĩenda tũnyite mũno nĩ kamũhari kau ka 7, studio no project kamũhari ka 7 thĩinĩ wa kuma Atũmwo 12, kamũhari kau ka 7. Gakoiga atĩa? Na atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra, akĩrũgama harĩ we, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba karĩa arĩ, nake akĩgũtha Petero mwena, akĩmwarahũra, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra narua, nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũĩ ũhoro wa kiugo kĩu kũringana na kamũhari gakĩambĩrĩria rĩ, tũkwĩrĩtwo ũhoro wa mũthamaki wetagwo Herode. Mũthamaki ũcio wetagwo Herode ndendaga kuona andũ a Ngai, andũ a kanitha arĩa marutaga wĩra wa Ngai. Nĩ tondũ ũkĩrora hau kamũhari ka mbere gakoiga atĩrĩrĩ, kamũhari ka mbere gakoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, atĩ hĩndĩ ya Herode ũrĩa mũthamaki agĩitĩka kũnyarira andũ amwe a kanitha, akĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Jona na rũhiũ. Na rĩrĩa onire atĩ ũguo ekire nĩ ũgũkenia Ayahudi, agĩcoka akĩnyitithia Petero nake. Mwathani arogocwo. Mũthamaki ũyũ ndarĩ mũhoi Ngai, nĩ tondũ no gĩthoma kiugo hau no kũigua nĩ atũmaga rĩtwa rĩa Ngai rĩnyararwo. Na gũkinya mahinda marĩa atuĩkire wa kũũraga Jakubu nĩ oragirwo, na gwĩcoka ningĩ agĩtuĩka atĩ nĩ araharĩria gwetha Petero. Mwathani agocwo. Petero rĩrĩa agĩcaririo na agĩtuĩka wa kũnyitwo na agĩikio korokoro-inĩ na agĩtuĩka wa kuohwo, no Ngai akĩruta wĩra wake, nĩ tondũ kwarĩ mũthenya ũrĩa warĩ wa gĩathĩ kĩa Bathaka, koguo ndangĩatuĩkire wa kũrũgwo mũthenya ũcio. No mũthenya ũyũ ũngĩ mũthamaki wetagwo Herode acaranagia na Petero nĩgetha atuĩke wa kũmũũraga. No nake Ngai agĩtuĩka wa kũhũthĩra mahinda marĩa Petero arĩ thĩinĩ wa harĩa ohetwo korokoro-inĩ, nĩ etereire we o gũkua. Mwathani arogocwo. Hihi nĩ atĩrĩrĩ, mahinda maya tũrĩ, hihi wahota rĩngĩ we nĩ ũgereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na ũgakinya ũkaga, no ndũkae gũkua ngoro. Kĩrĩa ũgĩa nakĩo nĩ kũgĩa na wetereri, nĩ tondũ Ngai nĩ egũka na atuĩke wa gwĩka ũndũ. Mahinda macio Petero arĩ o hau, Ngai agĩtuĩka wa gũtũma mũraika wake atuĩke wa gũka kũmũhonokia. Mwathani arogocwo. Na nĩho kau kamũhari ka 7 ũrĩa mũraika wa Ngai atuĩkire wa gũka na agĩkora Petero arĩ thĩinĩ wa korokoro na agĩtuĩka wa kũmũhonokia. Hihi kwĩ maũndũ marĩa makorwo matuhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na tũkaga kũmenyana na Ngai. We ũrĩa he ũndũ rĩngĩ ũkũhĩtagĩrĩria no kaga kũmenya Ngai, na rĩngĩ ũkona tarĩ Ngai agũtiganĩirie. No rĩrĩ, Herode ũcio ũrenda gũkũnina rĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ agũtuĩka wa kũninwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Tera mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, Herode waku ũmũthĩ nĩ aroka gũthira. Mwathani arogocwo.
Herode ũcio kũrigĩ nĩ aroka kũninwo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Herode ecirĩtie nĩ ekũnina Peter. Na Ngai agĩtuĩka wa kũmũhonokia. Hihi wanakorogereire kũndũ kũingĩ ũkagerera mĩkuru-inĩ na ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tarĩ mũrata, Mwathani arogocwo. Na rĩngĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ andũ aitũ manduĩkire a kũndiganĩria. No mũrata ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ ona magũtiga, Ngai ndarĩ hĩndĩ ageka atĩa? Agagũtiga. Mwathani agocwo. Nĩ mũranjigua? Am I speaking to somebody? Reke njarie Gĩthũngũ hanini nĩgetha rĩkĩo rĩgeka. Nĩ tondũ hata ũkĩaria Gĩkũyũ korwo twĩna mũndũ ũtaraigua Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha rĩrĩ, Paũlũ Herode athondekete, ona ũngĩthoma na Gĩthũngũ rĩ, atuĩkĩte he was a persecutor ũhoro wa kanitha wa Ngai. Na nĩgetha andũ matigeke atĩa? Ona tũgĩthoma kiugo gĩkĩ ona ũkĩona ona mahinda marĩa Jesũ aciarirwo rĩ, githĩ to mũthamaki Herode weraga kũra twana twa tũhĩ. Koguo ũmenyagĩrĩre mwana wa kahĩ mũno. Na njoke challenge andũ a Bethlehem kidogo. Nĩ mweka wega mũno nĩ gũ-present rwĩmbo kuonia twana tũtũ tũnini twa Sunday school. No kĩrĩa ndanoti nĩ atĩrĩrĩ, twana twa tũirĩtu nĩ tũingĩ gũkĩra twa tũhĩ. Nĩ muona ũguo? Koguo tũhoe Ngai atũrathimĩra twana twa tũhĩ arĩa mena ũtana. Na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Nĩ tondũ wona ũguo twĩragwo atĩrĩrĩ, ona no tũrerirwo kiugo ha mũthenya ũngĩ, kiumia nĩ twĩrirwo ũhoro wa atĩ wathiĩ njera rĩ, athuri nĩo aingĩ gũkĩra kĩ. No tuoka kanitha atumia nĩo kĩ. Na githĩ mũtiakĩona twana twa tũhĩ no tũirĩtu tũtũ tũingĩ gũkĩra tũhĩ. Koguo tũhe Ngai atuĩke wa gũtwĩkĩra ũndũ ũngĩ. Tũcenje twana athuri meke atĩa? Rũciaro Mwathani agocwo. Rĩu tũrĩ ũguo kiugo gĩkatĩrĩ akiumĩra Petro. Angĩkorwo he ũndũ ũkũhinyĩrĩirie, mũraika wa Ngai nĩ aroka ũmũthĩ na nĩ egũkũringaringa. We wĩikarĩte hau rĩngĩ, kũrĩ ũndũ ũrakũhinyĩrĩria, tuĩka wa kũrũgama, tuĩka wa kwĩra Ngai ũndũ nĩgetha atuĩke wa gũkwehereria ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Ngagĩkena mũno nĩ kũmenya atĩ o ũguo ngũinĩte rwĩmbo ti hinya witũ, nĩ Mwathani tũkinyĩtie handũ harĩkũ. Kũrĩa tũgereire guothe Ngai agoka agĩtũhatũraga na agĩtuĩka wa gũtũrũgamia. Na mũini akiuga atĩrĩrĩ, arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũrĩtwo moige no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa marũrĩtwo marũgaime tondũ nĩ Mwathani ũreka atĩa? Ũrathamaka. Hihi we rĩngĩ ũhota gũkorwo wĩ thĩ mũno, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na rĩngĩ wĩna ũndũ ũragũthĩnia, na rĩngĩ Ngai ũkona Ngai tagũtiganĩirie. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atĩ tũtuĩke andũ a kwĩhoka Ngai, na Ngai ndarĩ hĩndĩ agatuĩka wa gũtũtiganĩria. Nĩ tondũ korwo Petro nĩ atiganĩirio nĩ Mwathani, nĩ angĩatuĩkire wa kũũragwo. Ĩĩ nĩ ũrona atĩ Herode oragaga andũ, Ayahudi magatuĩka a gwĩka atĩa? A gũkenerera. Ona thĩinĩ witũ kana ona matũũra-inĩ maitũ, rĩngĩ mũno akorwo ahinyĩrĩkĩte nĩ ũndũ kana hena ũndũ ũramũgia, no ũrĩa mũriganĩtie nake ũcio mwĩhake kana nĩwe njirani yaku rĩ, handũ oke agũtirĩrĩre kana atĩrĩrĩ, nĩ gũkenerera aka atĩa? Aragũkenerera. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa? Wa kũiguanĩra tha. Nĩ tondũ na mahinda maya Petro ohetwo rĩ, arĩa marĩ nao maikaranagia nao matirĩ ũndũ ũngĩ mekire, mambĩrĩirie kũhoya nĩgetha matuĩke Petro atuĩke wa gwĩka atĩa? Ndakae kũũragwo. Rĩu nĩ ithuĩ tũtuĩke ĩtagwo prayer partners, o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũngĩona ng'ani ũcio nake arĩ o thĩna-inĩ, tiga kũmũkenerera, tuĩka wa kũmũhoera, nake Ngai nĩ atuĩka wa gwĩka wega. Kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ona mahinda marĩa Petro atuĩkire wa kuohorwo nĩ mũraika rĩ, kũhonokio nĩ mũraika, nĩ matwaranire nake, no Petro ndatuĩkĩte wa gwĩtĩkia.
tondũ ona atarĩ kĩroto kana o kĩoneki kĩrĩa akĩonire. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ maũndũ mangĩ matũkoraga kana ũkona ũndũ no kaga gũkorwo ũkĩwĩkĩra ũkona tarĩ ũndũ wa ma. Hihi ũndũ wanagũkora ũkaga kuona tarĩ ũndũ wa ma. Twanarota iroto na ingĩ iroto igakorwo ci cia ma. Ingĩoya kĩroto kĩrĩa ũrĩrota ũkarota iroto njega nĩ tondũ Paulo ũrĩa Peter arotire arotete ona atarĩ gũtwara mũraika na warĩ ũhoro wa ma. Na mahinda marĩa ona atuĩkire wa gũthiathiana matũranĩte nake rĩ agĩka atĩa? Mũraika akĩmweherera. Tũmenye atĩ ona twaima kũrĩa twahonokio kana twarutwo kũrĩa tũriuma, ũmenye atĩ tũtwaranĩte na Ngai ũguo kana mũraika ũrĩa tũgũtwara nake no akwehere ndagĩka yothe nawe tiga ũrũgamĩte. Hihi wakorwo ũrũgamĩte atĩa? Nĩ wakorwo wĩkindĩire. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ingĩra nĩ atĩ ũmenye atĩ ona mũraika atweherera tũrũgame twĩkindĩire na gũtirĩ mũndũ ũgũtuĩka wa gũtwenyenyia. Mwathani agocwo. Tũgĩthiathiaga kamweri tũkwĩrwo atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Petero acokire kũrĩa maikaraga nĩ akinyire kĩhingo-inĩ, na akinya kĩhingo-inĩ rĩ akĩringaringa, na rĩrĩa aringaringire ona ũrĩa wokire kũhingũra ndetĩkirie. Mwathani agocwo. Koguo menye atĩ na agwĩtikia nĩkĩ? Tondũ nĩ metereire Paulo Peter nĩ akuire. Ona ithuĩ kũrĩ andũ metagĩra rĩngĩ tũthire na matuona tũrũgamĩte makaga wĩira. Mwathani agocwo. Ona wanakorwo wĩ handũ warĩ hatĩka-inĩ na rĩrĩa warũgama ona angĩ matingĩtĩkia atĩ nĩ we, no tiwe, ti hinya waku no nĩ hinya waũ? Nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtuĩka ũrũgame. We no ũgererio, ona we no ũgerie kũgerio, no ũgerio na ciana ciaku, no ũgerio na mũthuri waku, no ũgerio na mũtumia waku, no ũkamenya magerio mau ũragerera. Wehoka Ngai ndarĩ hĩndĩ ya gũtiganĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14. Mũtigatangĩke ngoro nĩ tondũ mwĩhokete ũũ. Rĩngĩ kiugo gĩkĩ tũthiaga rĩngĩ kũrĩa kwĩna macakaya tũkario kiugo ta kĩu tondũ andũ acio rĩngĩ nĩ meheirwo nĩ mũndũ mekĩte atĩa. No na ithuĩ rĩ rekei ngoro citũ kũringana na kiugo gĩkĩ tũtige gũtangĩka ngoro citũ, twĩhoke Ngai. Na tũkĩhoka Ngai rĩ nĩ tũkĩhoka Ngai oro ũguo o ta ũrĩa Suleimani erirwo arũmagĩrĩre irĩra cia nyũmba ĩno gwakĩra Ngai wake rĩ, ona ithuĩ tũtuĩkage andũ a kũrũmagĩrĩra irĩra na njĩra cia Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko me thĩinĩ wa Thaburi 128 project basi ĩyo ya hau ya mbere, Thaburi 128 kaindo Psalms 128 verse 1 studio ĩgatwĩra atĩa? Gũkenarĩ nĩ mũndũ wothe ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Kauga kamwari ga kerĩ kĩrĩa anogeire na moko kĩrĩa ũnogeire na moko maku rĩ we nĩ ũrĩkĩrĩaga. Gũkenarĩ we nĩ ũrĩkenaga na ũgũtũre o wega. Mwathani arogocwo. O ũkĩona kũringana na Daudi arie ciugo ici igĩtwarana na kiugo gĩkĩ gĩa Suleiman, nĩ tũkuona wega atĩ ũhoro wa gũkena kwa mũndũ, hihi we rĩ nĩ ũgeragĩra njĩra cia Jehova, nĩ wĩtigagĩra Jehova? Nĩ tondũ mahinda marĩa Suleimani erirwo ake nyũmba, korwo ndagire kũigua mũgambo wa Ngai na korwo ndetigĩrĩte Ngai, ndangĩrutire wĩra ũrĩkũ? Ndangĩrutire wĩra ũcio. Kĩrĩa niĩ ingĩenda kũmũhoya nĩ atĩ tũtuĩke andũ a gwĩtigĩra Ngai, nĩ tondũ maũndũ mangĩ tũreka tũkiugaga tũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ matu-inĩ, no tũkaga gwĩtigĩra Ngai tũkĩmenyaga atĩ harĩ mũtuanĩri cira ũrĩa gatuĩka wa gũtuĩka atĩa wa gũtũtuĩra. Nĩ tondũ na mahinda marĩa Suleimani erirwo ake nyũmba ĩyo nĩ erirwo amĩake na akĩmenyaga kũrĩ na mawatho marĩa mekĩte atĩa na kũmarũmĩrĩra rĩ, githĩ atikĩrĩ na cira ũrĩa ũgakorwo wĩho. Kĩrĩa ingĩkĩenda nĩ atĩ tũtuĩke andũ a gũthiaga na njĩra cia Mwathani, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ tũthiaga maũndũ makaritũha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tuoka tũgakinya handũ hangĩ ũkaigua maũndũ maritũhire mũno, handũ ha kwĩhoka Ngai rĩ ũkanjia gũthiĩ gũcerithĩra na njĩra ĩngĩ. Kũngĩra ũguo gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, nĩ tondũ tweka ũguo rĩ twehoka Ngai, maũndũ mothe ona matũritũhĩra nĩ marĩka Ngai nĩ arĩkuĩka atĩa
nĩ arĩtuĩka wa gũtũranĩrĩria. Jesũ witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti-itherũ nĩ ahotaga. Jesũ witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti-itherũ nĩ ahota. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ atĩ mũtũrĩre ũkoragwo ũrĩ o mũritũ, mũtũrĩre wa mũndũ, no twaiga Ngai mbere itũ, Ngai nĩ atuĩka wa gũtũhũthĩria maũndũ. Hihi no wone ta wĩna indo, no kũrĩ ũndũ Ngai atuĩkaga wa gũkorwo, kũrĩ ũndũ ũkaga nĩgetha ũtuĩke Ngai akũgeria one kana nĩ ũmwĩhokete. Na mahinda marĩa tũrĩ ũhoro wa kĩgongona-rĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo gĩtwaragĩrĩria, na ti-itherũ ũngĩũka wĩtĩkĩtie na mara ti-itherũ-rĩ, kĩgongona kĩarie-rĩ, githĩ kĩgongona ũndũ ũcio ndũgwĩkĩka? Nĩ tondũ nĩ Ngai ũraria na tũtuĩke andũ a gũtĩaga kĩgongona. Ngũkena mũno nĩ tondũ wa rĩrĩ, mweri ũyũ tũrĩ-rĩ, he kiugo tũreragwo ũhoro wa kĩrĩa kĩraigaga atĩa thaburia, thimu ya mwaka ũyũ ĩigaga atĩa? Maũndũ ma matukũ ma tene, kamũhari ga kenda, kahĩndo. Maũndũ ma matukũ ma tene 28, kamũhari ga kenda. Nĩ tondũ na rĩngĩ tũikarĩte kũrĩa tũtihotaga gũthoma harĩa, Ngai tũthome. Maũndũ ma matukũ ma tene, wa mbere, kamũhari ga kenda. Na rĩrĩ, we Sulaimani mũrũ wakwa, tũũra ũmenyete Ngai wa thoguo na ũmũtungatagĩre na ngoro yaku yothe, na wĩna meciria ma kwenda gwathĩka nĩwe. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ arĩtũũragia maũndũ ma ngoro yaku na ngoro cia andũ othe, akamenya matarania mothe na meciria mao. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mũrongoragia-rĩ, nĩ arĩkuonithagia, no rĩrĩ, watigana nake nĩ agagũte ũtũũre wĩ mũte tene na tene. Mwathani arogocwo. Ho twĩ ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa kũrongoragia Jehova, na atĩ watũũra ũmũrongoretie nĩ arĩkuonithagia maũndũ mothe, meciria maku, mũtongorera meciria maku, na rĩrĩa rĩtuĩka wa gwĩka wega, na rĩrĩa watuĩka wa gũtigana nake nĩ agatigana nawe, nawe ndegũtigana nawe atĩ rĩu, egũtigana nawe tene na tene. Nĩ ingĩenda tu tũrũmĩrĩre ũhoro wa thimũ ĩyo, twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe, nake Ngai nĩ atuĩka wa gũtwĩka wega. Kũmenya atĩ ti hinya witũ, no nĩ hinya wa Ngai. Ũkĩona atĩ ona mahinda marĩa ũyũ wetagwo Peter atuĩkire wa kũrutwo korokoro-inĩ-rĩ, Ngai nĩ atuĩkire wa kũmwĩka wega. Rĩu ona ithuĩ-rĩ, Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtwĩka wega, twatuĩka wa kũmwĩtigĩra na twatuĩka wa kũgera njĩra ciake, na ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Nĩ njũĩ atĩ mathaa nĩ magũthiĩte mũno, na ngugĩte ndikũmũikaria, no anga ndakĩmũikaria. Ngai atuĩke wa kũmwĩka wega na atuĩke wa kũmwenda, nĩgetha tũtuĩke a gũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai, nake Ngai nĩ atuĩka wa gũtũrathima. Twatũra tũmwĩhokete, ndarĩ hĩndĩ agũtuĩka wa gũtũrekereria. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
akũrathime Stanley tutanarĩkia nĩ kũhe mũtungatĩri kanya gaka nĩgetha tũrĩkĩrie na mahoya. Thank you muno muno ni undu wa hau twakinya. Thank you ithe wa Njoki, mwathani akũrathime na gwĩke wega. Ithuothe twĩtĩkĩre kũrutaga thogora wa kĩgongona kana itoguo. Sulaimani erirwo ake kĩgongona na arũmagĩrĩre watho wakĩo. Nĩ njũĩ mwathani nĩ egũtũteithia ona kũrũmĩrĩra na gũtũria mwaki wa kĩgongona ũgĩakanaga. Rũgamaine igũrũ tũrĩkie. Nĩ twagũcokeria ngatho muno muno mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma mahinda marĩa tũtonyire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũgũtungatĩte, nĩ tũkũinĩire, nĩ tũkũhoete, na nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mwathani ona nĩ ũndũ wa gũtũhe gũkindĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ mũthenya ũmwe ũtindĩtwo nja-inĩ cia Jehova nĩ mwega kũrĩ we ngĩ ona ĩngĩkorwo ĩ ngiri ng'ima. Mahinda marĩa tũikarĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani, nja-inĩ ciaku nĩ tũrathimĩtwo, na nja-inĩ ciaku mwathani nĩ tũkũgũcokeirie ngatho. Twagũthaitha nĩgetha Ngai ũtũteithie gũkwĩamũrĩra, na nĩguo maũndũ-inĩ mothe marĩa tũrĩkaga tũgocithagie rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũkĩte na mũhothi wa kwĩyendera, na nĩguo tũkwenda kwambararia na kũrĩ we Ngai. Thengio nĩ tondũ nowe ũtũhete na nowe no kũrĩ we twacokia. Na mwathani nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa twatambũrũkia moko maitũ kĩgongona-inĩ nĩ kũhanda tũhandaga. Na Ngai tondũ ndũrĩ watĩkĩra gũtigwo na thirĩ wa mũndũ, nawe no ũrĩtũrĩhaga. Mwathani kĩrathime iheo ici iria ciothe tũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nakĩo kiumia gĩkĩ twambĩrĩria, Ngai o ta ũrĩa warathimire nyũmba ya mũtumia wa ndigwa rĩrĩa arugire tũmĩgate akĩrugĩra ndungata yaku, kĩgongona kĩa ũthingu twagũthaitha nĩgetha rĩu tũkiumagara tumagare twĩna kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, na nĩgetha mwathani ona tũngĩhandĩra riũa-inĩ tũhande na tũgethe, tondũ we nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Gĩikaranie na ithuĩ mwathani, ũtũrathime ona ũtwĩke wega ithuĩ twĩ haha na mĩciĩ itũ, athuri aitũ, atumia aitũ, ona ciana citũ, na arĩa angĩ othe mwathani ũtũhete tũikaranie nao. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtũranie hamwe na ithuĩ, no reke tũkwende na tũgwĩtigĩre nĩgetha nawe mwathani ũtuonekagĩre, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ, kũu nokuo ũteithio wanyu umaga. Ngai aromuona na mũrathime na mũtũrie. Thank you very much. Tũgakĩonana mũthenya wa Sunday o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ gĩa Sunday. Thank you very much. Hau niho twakinyia service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũhe mũrekera tondũ nĩ twathianga. Ngai amũrathime mũkĩanjĩrĩria kiumia kĩerũ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Hana wa Bita, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Rwĩmbo rwa kuma nĩ page 304 iria njerũ 236 rũgendo-inĩ rũrũ kwaya tũtongorie.